Thaa igĩrĩ cia rũcinĩ kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'u kaunti ya Nyeri gũkĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo kũihũrĩte makuruti woyani wa mwaka ũyũ gĩthiĩ na mbere wa maabitha borithi, no thutha wa ũhoro no andũ 39 ao meyumĩrĩtie. Na nilipouliza vijana kwamba namna gani turnout iko chini na kazi watu wamekosa, kwa kweli sijapata jawabu kutoka any of them, lakini mwaka huu turnout ilikuwa chini sana, na tunatumaini pengine sijui ni utangazaji ya hiyo kazi. Bishota eno noyo yuma kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Githumo. Ile watu yangu ya Karobo tena 3 arĩa marũgamĩrĩire woyani ũcio marauga atĩ ona arĩa nini mauma kuo tiothe megũkĩte na indo iria ciendekanaga mĩhang'o-inĩ ĩno. Nĩ tuona kũrĩ andũ mokĩte matarĩ na original kĩbandĩ kĩao, na angĩ magakorwo kwĩna nyamũ cia thukuru certificate cia original matirĩ, na ũrĩa ingĩmera nĩ mũndũ waigua recruitment yatangathwo ukafuataga ũrĩa kũrerwo ugakorwo wĩna tũindo twaku tuothe. Kĩharo kĩa Gusii kaunti ya Gĩthii nĩkuo gũtongoretie harĩ ũingĩ wa arĩa meyumĩrĩtie gũthara mĩeke ĩno gũkĩringithanio na kaunti ingĩ, tondũ andũ 200 nĩo meyumĩrĩtie na mwĩhoko wa kũhĩtũka igeranio cia kũingĩra mbũtũ-inĩ ya borithi. Kwa sasa nimetolewa kwa sababu ya mark ya chicken box, so hiyo ndio nimechukua nyumbani. Nothing else, hawajangalia certificate, ni mark ya chicken box. Yeah, just one mark, wakasema hiyo si mzuri. Sijafurahia. Mimi kitu imenitoa ni trousers, wangeweza kuona magoti kwenda chini. Sasa nimejua sasa baadaye nikiwa next zingine nitarudi na nguo fupi. Mũtaratara ũyũ ũhanĩkagwo mwaka rita rĩmwe kana merĩ kũringana na mĩeke ĩrĩa ĩho rũhonge-inĩ rwa borithi. Unaona madam vile akochonja hapa? Kiribotera Inooro TV, njitagwo Jenga Waboi.